Muruto mwe wa tene cukuru-inĩ ũyũ wa Kamondo gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niwe wonire thĩna ũrĩa arutwo mageragĩra wa kũhũthĩra cioro cirahoboka akĩoya ikinya rĩa gwetha ũteithio. Rĩu rũhonge rũrĩa rũteithagia andũ rwa kambuni ya Safaricom nĩ rũheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 1.7 iria cihũthĩkĩte gwaka cioro 12. Na cioro ici na ingĩ ciharĩa rũgongo, these are 6 and the other 6 kimwe nĩ kĩa junior high school na icio ingĩ nĩ cia twana tũnini. Kũringana na aciari na arutani, arutwo amwe maragaga gũthiĩ bata nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra cioro kũhoboka, nao angĩ magana magatindĩkana kũhũthĩra cioro cia ciana cia natharĩ iria ciakĩtwo hau kabere. Cioro yarĩ njũru gũkũ tondũ harĩa kĩanda mũngĩrora hena irima nĩ kĩoro gĩacinkire nĩ ũndũ wa mbura gũkorwo ĩ nyingĩ. Cioro gũkũ nĩ icinkaga na nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka mũno na kũgeria gwetha andũ arĩa mangĩtũteithĩrĩria. Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ tene tũtirĩ tuona cioro ta ici, ona gũtirĩ kuoneka nĩ history kũrĩ tondũ cioro cienjagwo gũkũ ũkaigua nĩ kĩhorokire, okorwo nĩ ciana ũkaigua methĩna mũingĩ tondũ okorwo nĩ tũirĩtu nĩ ũthiĩ mbere ũthiĩ kuona ũcio ũngĩ tondũ ona mĩrango gũtirarĩ. Rĩo mũciari gũkũ na gũtirĩ andũ makenete ta ithuĩ tondũ hau kabere tũtirarĩ na gĩkeno na hanini tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua kĩoro nĩ kĩagwa, na rĩu Safaricom nĩ ĩkĩte ũndũ wa maana mũno tondũ rĩu tũtigũcoka gũkorwo na hahũ ona hanini. Kĩoro kĩrĩa kĩrarĩ harĩa ciana cia airĩtu kĩraganĩtio na karũthingo kanini, kũrĩ ciana cia airĩtu nĩ itigaga gũthiĩ kĩoro tondũ bamwe imwe nĩ thiĩtie mahiga, rĩu nĩ maseparatwo, kũrĩ aya me haha na arĩa angĩ me harĩa about 900 meters or so. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩako ĩno, arutwo nĩ matarĩtwo mogwati ma kũnyua njohi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ rũhonge rwa NACADA. Na rĩu tũrathiĩ nginya mathukuru-inĩ, gũtirĩ handũ tũngiuga atĩ mwana nĩ safe. Rĩu tũrambĩrĩria kũmathomithia kuma marĩ anini nĩguo mũndũ akakorwo akĩmenya effects cia ndawa ona atambĩrĩirie, nĩguo tũgerie gũthara ciana citũ ikorwo cina ũmenyo atĩ ndawa cia kũrebia nĩ ithũkagia mũtũrĩre wa mũndũ. Hamwe na cioro, cukuru ũyũ nĩ wamũkĩrĩte itangi rĩa kũiga maĩ matheru. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura.